Kũringana na ithabu rĩa rũhonge rwa ndari rwa mwaka wa 2019, Kenya ĩrĩ na andũ milioni 47.5 na no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na kambeni bũrũri-inĩ cia gũteithĩrĩria airĩtu na atumia kũbanga ũciari ĩrĩ ta njĩra ya kũhotithia andũ kũgĩa ciana iria mekũhota kũrera. Kambeni ici ironeka ta iragĩa na maciaro nĩ gũkorwo mũigana wa atumia na airĩtu arĩa marahũthĩra njĩra cia kũbanga ũciari nĩ mongererekete. Mwaka wa 2020 arĩa marahũthagĩra njĩra cia kũbanga ũciari marongererekire na gũkinyiria makĩria ya andũ milioni 5 na 970,000 ũkĩringithania na mwaka wa 2019 arĩa marĩ milioni 5 na 829. Ona gũtuĩka njĩra ngũrani cia kũbanga ũciari nĩ irĩ maũru macio, ũbangi wa ũciari nĩ ũnyihagia ikuũ cia ciana rĩrĩa iraciarwo, tondũ atumia arĩa maraheo ciana nĩ manyihaga, ũguo thibitarĩ itiganĩte ikahota gũtangĩkĩra arĩa nini maragĩa ciana. Ũhoro wa kũruta mahu nĩ ũnyihaga tondũ atumia na airĩtu arĩa meharĩirie kũgĩa ciana no tu magĩaga ciana, na bamĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ ihotaga gũkorwo na mĩtũrĩre mĩega tondũ o bamĩrĩ ĩgĩaga ciana iria ĩkũhotana nacio. Mwaka wa 2020 ciĩko 503 cia ũruti wa mahu nĩ ciathemanirwo nacio kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũbanga ũciari, ũkĩringithania na ciĩko 491 iria ciathemanirwo nacio mwaka wa 2019. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.